kungikagia na witekangi wa thakame itehitie bururi ucio ni wa thaha na warikia guthaha ri ni waingirwo ni kirumi kuguo ri guthaha kurehaga kirumi na kwarehe kirumi ri kirumi gioka kiriaga teri gikaria nyumba gikaria mahiga gikaria maundu mothe thahu waingira nginya kigongona-ini thahu waingirire o riria wonire ni twambi kurwira kigongona-ini na ha Murang'a ni ho thahu waingirire thiini wa Central itiga gwetha thahu waingirire ku hau ni wambire kuingira mugiro thahu na mugiro uyu tureta mugiro waingirire Central o riria wonire ni kungirwa na kanitha irarwa guku ni macetire record tiga guku gwitu na muno Central twakora mugikuyu ri ni twakora ni etukana na ni erianiria na ni karangara make tondu mauga atiri ni getho gacire ni getha kuhiko na guthie na mbere ri no nginya tuthinje no mugikuyu wa tene ri augaga atia auga ngoma iturika niki ni guthinjirwo kuguo riria twathinja ri twikaga atia turikia ngoma oko kwina ngoma ciotharia tweka atia ciaturika oko gutihikagwo muci ucio ni meka atia ngoma ni ciauga ni twarutirwo igongona guku tutikahika kuma hindi iyo na kuguo onoko no wahika wahikio ni maroho Githika muno murori witu ngunyite ogani muthenya wa umuthi. It's a new beautiful day. Turoke mwe kuma guku studio ni cia Muhewa Maingi Media. Karibu sana. Nigwenda kunyita ogani kuma kuria guothe uratwa mukirori agikorwo wi Kenya agikorwo wi diaspora. Feel at home. Guku ni kuo mucie wa gukorwo ukigia mwihoko gukorwo ukilearn more every day. Ntugaga ate guku mitambo ino itwa dedicated gukorwo tukihingura andu maitho oho na kumarathima. Nitite Muhewa Maingi na it's a beautiful Saturday. Tutirigite gukorwo na show Saturday ya kihunjio na niyo muthi tukiri nayo na tukiri na mutungatiri Dr. Garuya and of course nitukorwo na show njega muno makiria. Jitikirie gurikania ati tafarira eno igo ciothe ungigatwo na haha na Dr. Garuya ukamenyaga ati tafarira irugamirwo ni kambuni ya Pecheta Properties Limited aria makoretwo makwenderia ngundu kuria mwena wa coast kuria mwena wa gicua-ini kuria gwitagwo Kilifi County mwena wa North Coast kuria niko tukwetwo tuna project iyo wigwa tukiuga kana ya ngura kaingi na kaingi etagwo Sultan Gardens na project ino ni project ya we hau uthiruragira to ni project very affordable and project very prime. Project ino twendete tukanina but unfortunately hena mundu umwe uragurite brotinya arakorirwa kinyitwo ni kaundu na arakiamba ku withdraw na tukiwa maundu mothe mahanikaga everything that happens mahanika kwa goshi wa Ngai koguo you never know kana hihi ara withdraw ile uguo nigetha wewe hau utakorirwo ukigwatira munyaka uyu nayo korwo ukigwatira na hihi aikorwo akigwatira project iri ingi tuko tugithie ndiramenyithio thaa ici ati the 4 plots are still available ira cirathie na thogora wa milioni 3 na ungefatara gukorwo ukigwatira no wigire deposit ya shilingi 300 na kundu kuria ni kundu kwega aria murigicenie aria makurigiceirie ti andu oro uguo we ni nginya andu akuma mabururi ma nanja na haria buroti itiragurika. Actually ici nicio cirendio raithi muno tondu the cheapest plot haria irauma shilingi milioni 5 ni kilomita 2 kuma barabara nene ya Mombasa Malindi Highway iria irakuo nene muno freeway ehana teno ya Thika Road. Oho ni kilomita kana ni ndagika 4 tu guthie estate ni ya Sultan Palace na guthie beach ni ndagika 2 tu tondu ni mita 200 ni handu walk na beach ni public uguo no ume gwaku uthie beach utekurihio ungiaka kamucie kuria na no giake nginya nyumba cia guikarwo Airbnbs no wake mucie wa holiday maundu macio mothe rira ria kuria ni riega biu othoguo urona screen ni yaku itikira kuhura thimu wani na Madam Phyllis kwitukira na mbeo iragira ho screen ni yaku ane joy ni mugutirithania wega wigwatire kanyamu kuria mwena wa gicua-ini riu jitikiria introduce mugeni witu akebe gitugithie coko tugithie na mbere. Karibu sana man of God. We mwega mwiroreri wa Muhia Studio hare hothe wa Roma Ngai witu ndai kurathime gwika maundu mega. Amen. Thank you ni tondu wa kirathimo gutwirorera na gututhikiriria na kugia na kirathimo gutungana nawe Saturday o muthi. Ngai witu ndagi kurathime ni nje watindia wega na nikio twakioka tugomana nawe hwaini nigetha twaranirie na ni nje Ngai witu ni agukurathima na gwika maundu mega. Amen. Keno kira ndina kio ni andu aya Ngai
ongorora Thursday kanitha yari hakuhi yune Ngai amurathime amen Ngai amurathime amen hope ni mwateithikire na aria matahotire kunyona Ngai arigana ngoro cianyu no tuguthi tukigaga mahinda muri bata muno Ngai akimurathime amen ndi muhonoku na Jesu ni mwathani reke tuhoe nigetha tugithi na mbere na Ngai witu ni akurathima na gwike maundu mega ni wega gaturume ka uthingu ni wega muthamaki wa riri ni gutuheke gongona giki Jehova kiamure mwathani ni thengio ni tondu ni twakinya hwaini wa umuthi na ni wona wega twaraniri na andu aku gaturume ka uthingu thengio ni tondu ni watumire mwathani Mohia studio etuike kirathimo kuri ngoro cia andu aingi na mioyo mingi ikagia na kirigiro na mwihoko tugithi kwaraniria nao hwaini wa umuthi etikira kwaraniria na ngoro ciao na meciria mao utuike gikeno na riri ni tondu ni wagiriire thiini wa ritwa riaku Ngai na ria murugo Jesu Kristo na ria Roho Mutheru nikio Ngai twahoya na twagucokeria ngatho. Amen. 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 Karibu sana. How have you been? Tiresome but good. Kunogera wira ino wa mwathani ri no kaigua nginya mugambo ni muthiru ri ngagicokeria Ngai ngatho tondu undu ucio niguo tweteirwo kuguo ndina gikeno muno mundu uranjirire atiriri tamaka mutumia ucio mire UK ibada ya Thursday tu ibada. Ibada tu. Gairo murathime. Na ukima Germany. Ngai witu murathime. Amen. Ali othe muraumire Tanzania, ali muraumire Botswana, ali othe muraumire Netherlands, ali othe muraumire kundu gwetagwo Spain. Ginya Spain. Ibada ria muthenya umwe tu. Wow. Ya Thursday. Ngai witu amurathime. Amen. Na magweterera tugakona mahoya ma muthenya wa rucio. Rucio. Na undu ucio ngagicokeria Ngai ngatho. Niguo. Kuguo kunogera kwa mwathani ti uru. Agutire hathara. Ndukanajigwire tha. Ati ni tondu wa gutungata. Ni tondu Ngai witu ni mwihokeku na ni mwagiriru. Niguo maundu mothe. Yes. Riu ri tutanagira tafarira-ini ri I remember rucio ni mweri imwe. Rucio ni mweri imwe. Na nirio twiririe andu horo wa mahoya. Niguo. Ngondo matangathire ariwe. Mwiroreri na muthikiriria wa Mohia studio. God bless you so much. Tondu thiokete kirathimo. Na tukoretwo tukifundithia maundu it is a spiritual. Yes. And that's why turenda kuraunch mahoya maya. Niguo. Wametire wega muno na ndio niguo marameta. Prayer warriors. Ona tigo hau. Which and watch. Yes. Na we are a prayer warrior na andu ni makoretwo magiukira na njira andu aingi ni mahotete ku experience horo abato ici kuri andu maraukira mahoya tha ici makambi kuharwo utahika kureo ni nda tondu riu uthamaki wa andu manirona ni kwathuka riu ni repercussion ni getha andu matigathi na mbere no ndakwira persist. Yes. Na nikio muthenya wa rucio ni turagukaribisha pamoja na Mohia studio. Yes. Na Mohia gakorwo ho no host pamoja na hamwe na ithui na Kingdom Seekers Glorious International kuria Gitengera. Yes. Haria kanitha witu wi thutha wa Eastmart Supermarket kurigania na mukawa wa Ninmore Hotel we wachuka stage ugoka nginya haria Ninmore Eastmart uke thutha wayo wakinya kona-ini ya building ya Eastmart ukwigonya tu na kabaraka building ya mbere ya keri ya gatatu ukinyire kanitha ni ukona kanitha wa ngorofa igire hau na kire kiratuma tutungane tondu tumenyete nothing but prayer. Yes. Tene ni twainaga nyimbo nothing but prayer. So tugeciria no karwimbo cia no rege no karege karaikira hau but mundu uyu kono tugie liberation na yangimauga kuna Mungu mbinguni ajibiae maombi na twarora thiini wa Bible andu aria cokeiri mahoya ya mahoire niguo na ona ndungiuka uhe kindu tigahoire no ngorirwo ndi muici ndakora nyamu teno ngakuwa ukoya ndakora kamera tere ngakuwa no ngori request ono kihe kindu kune gigutuika kirathimo thiini wa muturira wakwa ni twenda kunyitana uthome kanitha kwanyu na wahota no uke guthoma na ithuĩ kuma rucini niguo na kuma hau twina kioneki kinene muno tondu kioneki giki ti kia muthenya umwe kuguo ni turikoragwo tugitungana kuma thaa thita cia utuku nginya thaa kenda na twire andu ni twambite kuga ati ni andu ingi ni andu ni mararefutaga group yes na andu ingi makanjuria ciuria nyingi na ni hodi amerite twakinya hau ni tugwikira restriction nigetha tuthi in one business tondu Biblia yuga where there is no vision people perish riu tungithita tutari na kioneki ni tukura na group ino tugukora nginya Mohia ni ekirire kiria advert ya pecheta ane amba hoya ya kwenderio riu tukorwo tugikira uguo nigetha tu focus through prayer na turenda gukinyira ngoro nyingi andu aria me Kenya na andu aria me nja wa Kenya
na kioneki gitu ne kiraihu to kwambia haha tondu Ngai ni agatuthie aturathime twambie mahoya no rikane ndakweri ura Ngai anjirite horo wa Githurai ni turabatara kurehe mahoya haria Githurai TV tuko na sarakasi na ki tuke tuike tuthathaie Ngai turire twire Ngai honia Githurai thakame ya itekire last year tondu thakame ni shayaga na ni shakayaga tutire na kioneki utu kia media ni turi koragwo tugithii Nyeri ni turi koragwo tugithii 47 county ni tugathie uguo tumeja wa bururi wa Kenya na twambie na Somalia nigetha tuone ka turite twambie na kuu Waitoi nigetha tuone atiriri twina kioneki kinene turenda kuona atiriri ati mahoya maya ti kaundu kambio tari by the way ni undu ura gutugie na muoyo ati ni kuri hindi turi thiaga haria Jivanji kana haria archives tugatungana hau ithuothe tukerana turaingira hau kuma thaa 11 ya hwaini nginya thinacara na nuthu na ni ngucokeria Ngai ngatho tondu aini aria maingirite group-ini na mya mwandu ramenya ni aini mpaka wengine wako nje ya Kenya marenda tuceti standard ni kuguo ni turabatara nginya instrument na ni njui Ngai ni akagena njira no tutigukiamba kuhuthira ici cia kanitha tukaba kuhuthira iria cio cia thirari ni cia wira-ini wa Ngai ciguthirira wira-ini twamanyita ugeni nigetha tondu kiria kiumbukagia ndege and whatever is born of God overcome the world turenda tugatungana haria Kingdom Seekers Glorious tuhoe ona tutikarehe horo wa dini muno tukarehe horo wa mwiri wa Kristo tuhoe ni tugakorwo na spiritual hedge tukaria horo wa ruirigo nigetha andu makona ruirigo makiingira mahoya macio number 2 ni gugakorwo no tugi wa kurekererio grace ati mundu othe no ahote kuhoya mathaa macio na twanyita momentum mundu othe ni akahota guturikania nigetha o mundu akahota kuihoera rutiri pastor wa Ngai wa Pastor Garoia na wa Mr. Mohia na dietaga Ngai baba ukamwita guka tumwitaga undu he is still our father ati turenda to build up this team ati ona tuga Mohia na we na team area gathi kundu gwetagwo Botswana ugatwira twi guku kana wigana ugatwira twi guku na mahoya ma thiko ici na ni tugukorwo na thiko ithatu cia mahoya na ni njui Ngai ni agwika undu munene andu ni mekaga crusade andu ni mekaga worship experience andu ni mekaga keshas no gutire kuoneka kiria igongona ria mahoya gutire kuoneka ona ndu igwa kesha igwa kwina worship experience no gutire kwa raunchoke nyamu ya mahoya na mutumia uyu Ngai akorathime mwari wa ithe witu US aranjiria ati kioneki kiu kia korauncho kwa mahoya thiini wa Kenya akionete 1973 niguo Ngai amwirire undu ucio 1973 aturite akirite uguo hindi igwire twatangatha guku aririre and he said kama kuna kitu ambacho akimemfanya atoke America okere guikara ni undu ucio Ngai amwonete 1973 so ndukoneta ari undu uratumire na kuu mahutini ni Ngai uraho undu Ngai abangaga maundu mothe nigetha destiny ya Kenya na destiny ya andu aingi na Africa na mabururi iciarike thiini wa ritwa ria Jesu nego ona mundu uratwirire gikundi giki kana group ino ya mahoya tondu it's just a movement and twatekerio hotani wa Ngai he will look an opportunity for us to go to mundu erihire fair no ni aguturorera uria tuguthi Israel nigetha andu maingire Biblia twambie Egypt tuthie Mount Sinai tuthie kundu kuu guothe Egypt tunine thiko ithatu kana thiko inya arafu thiko ithatu Israel 1 week kana 10 days nigetha mundu akiingira kuhoya ni aramenya ni ati arahoya ati guikara na imagination aingira thiini wa Bible amekore thiini wayo na ndamwira ningakena muno na ni turahoya nginya Muhia studio tondu Muhia ni agathie na studio thie na ithuĩ tũgĩthiĩ nigetha documentary yothe kuma kuria Gosheni nginya tuthi Taba tuingire Israel tuthi kundu kuu guothe nigetha andu mamenye this is what kwa hiyo undu uyu to kuhoya otha thita cio tuko ndenda kuga uguo nigetha andu makahinguka maitho na njira nene muno ati ni twetekeria Ngai onoko ti mwaka uyu ari next year twambi kubangira haha twa launch ni njuri tugakora mucemanio mweri wa 10 nigetha next year tubange uria tugathi Israel na tukambia na Egypt nigetha andu othe maingirwo ni Biblia haha maingire uikare thiini wa Biblia ati andu othe ni tukambia kisho ni mambata Mount Sinai nginya haria iguru na marare the cave of Moses riu ukiambia hau ni ukumenyana ni matitherũ ria mahoya kire maiguru ni kundu kwega koguo kioneki kiru tutirate mundu wa Ngai tutiguteanĩria ari othe maranyitwo undu ucio menja wa bururi na nene guku bururi-ini Ngai amurathime ndeka introduction ida you ni joy amen but it's comprehensive but ina information yothe andu ariganirwo no mundu waigua horo ucio rita ria mbere muthenya wa umuthi link ya group hau
in the first comment. Join the bigger team. Rĩu andũ nĩ aingĩ andũ marorete o 1,000. So join us. Tũtigotiga kũnoga. Tũrarora 10,000 intercessors. Yes. Ahoi 10,000. Hiyo hata wakati nilikuwa naongoza maombi leo kwa kesha asubuhi. Nomnya rĩu umuthi niguo mwisho wa mweri 30. Kugo no muthi utukumeharirie. We are commanding the gate. Rũciũ Sunday. Tura command the gates and the doors ya mweri wa 6. Nigetha korwo njega kũrĩ ithuĩ. Kugo twĩtĩkanĩria atĩrĩrĩ. Waingĩra harĩa. Tutirakoma. Aca. Utuko na muthenya. Tuone twakinya ahoi 10,000. Ti 1,000. It's possible. 10,000. It's very possible. Ati tuko twatungana Uhuru Park. Kahana ũguo. Ngiriko baka ingira Uhuru Park. Tuingira Jacaranda. Na tikindu kingi, for us our business not money gain. Yes. But our business is this. Nego. Namya kũrenda mũgaga twatwara mahoya na haha. Na magathũkũma mathiro iro nĩ Thanksgiving ukabora ashirika. No maitũ tũrĩkoragwo atĩ nĩ tũrĩkoragwo na ũigĩrĩrĩki wa maũndũ mothe tũrĩkaga thĩinĩ wa Kristo Jesu. Amen. Tondũ Ngai no agũtũteithia reka tũmere tu. Tũrenda atĩ no ũndũ ũyũ nĩ tũgũkorwo na rĩrĩ nginya coordinators andũ marĩthiaga tuka protocol team ĩrĩa tũrĩtũma gũkorwo tũrathiĩ Naikuru nĩ magũthiĩ mbere itũ tũkabanga na tũkamenya ũndũ ũyũ wothe nĩ ũgũkinyanĩra na twĩrĩndĩ ihinda nĩ ikinyu nginya andũ a makambuni manyitane na ithuĩ tũhoe hamwe. Rĩu tũmenye atĩrĩrĩ ũndũ ũyũ we focused about our nation. Yes. Bwana asifiwe sana. Amen. Tumire kĩhunjio-inĩ. Andũ angĩ nĩ mahoya. Yes. Atĩ tuone nginya rĩu nĩ ũrĩkoraga nĩ ũkorete CEO wa bengi fulani kana ta kũrĩa wendagia thimũ ũkore akomete nginya okwenda katambi arageri kũiga balance aracũga ũũ akĩrĩrĩra Ngai nĩariganĩirwo ũkarigwo andũ aya marahoya nĩho tũrerekeire. Biblia ĩrauga thĩinĩ wa Jeremia ĩngĩmatigana ciugo ici ĩrauga atĩrĩrĩ Jeremia ona mũtungatĩri ona mũnabii nĩ akinyire handũ akiuga atumia mekuma nako arĩa marĩraga na kĩgi na mabundithie airĩtu ao kũrĩra nĩgetha marĩre nĩ tondũ wa Israeli. Nau nĩho rĩu twerekeire ithuĩ tũrĩ atumia a Kristo according to the word of God in the book of Isaiah 54. Oh yes. Rĩu ũmenye ũrĩkoraga mũhĩa eraganĩti kũrĩa kũrigwo kana ukarigwo kana niwe no nĩ kĩrĩro nĩguo wakora andũ aya kambuni ici ewe madam mũkoragwo nake atagwo atĩa tago Pecheta ariganĩrwo rĩu nĩ taitũkaga nĩ CEO twakinya kũrĩra kũrĩa twambe tũhoe nayo Pecheta aciarĩka thĩinĩ wa mahoya kambuni icio ũtangathaga gũkũ ciaciarĩka thĩinĩ wa mahoya ũhotani wa Ngai ũkonekana. God bless you so much. Amen. Nĩ tũingĩre ũhoro-inĩ na andũ nĩ tũkĩmanyitĩte ũgeni. Yes. Na ũgoka iharĩirie kũhoya. Niĩ nĩ ngũka ndĩharĩirie kũhoya na no nyende kũ-beseech mũndũ wothe wĩ group-inĩ na ũtarĩ kuo magoka tucemanie magoka physically. Ona ko rĩngĩ nĩ tũgakorwo live. Come physically as we launch and also icon nĩ ndũ igua rita rĩa mbere join the group na nĩ ũkorwo ũkĩgĩa updates ũrĩa maũndũ maya marathiĩ mabangĩkĩte kũringana ũrĩa Ngai ũramabanga. Nĩ Ngai ũratwara maũndũ maya tithi ũrĩa aramabanga. Rĩu rĩ ũmũthĩ ũharĩrie gũtũrathima na kiugo kĩrĩkũ? Ũmũthĩ ngwenda kwarĩria andũ a Ngai arĩa makinyĩte handũ makarigwo gũthiaga atĩa na gũikaraga atĩa thĩinĩ wa thĩ ya kĩroho magakorwo he kũndũ maraigua matikinyanĩire. Ndio kana wekora wĩ njĩra-inĩ cia Ngai no ũigua ta ũtakinyanĩire ũkaigua wĩ mũtingiaru ũkaigua ta ũtarĩ mũkinyanĩru mbere ya Ngai. Nĩkĩo ndĩrenda twarie ũhoro wa kĩndũ gĩtagwo thahu mũgiro na kĩrumi. Wow, that's a good topic. Nona thahu mũgiro na kĩrumi tondũ indo ici ciho nginya thĩinĩ wa Biblia na kĩrumi gĩkuo na thahu wĩkuo na mũgiro na andũ aingĩ okay tũngĩra kĩndũ ta mũgiro rĩ mũgiro ũkaga nĩ tondũ wa maũndũ ma ũndũire na wĩtĩkio wa ũndũ fulani kana makinya fulani nĩmo matũmaga waigua atĩrĩ na handũ nĩ kwagĩa mũgiro nĩ kwagĩa na mĩhaka atĩ ũngĩkĩra haha mũgiro nĩ ta kĩndũ gĩtagwo restriction mũgiro nĩ kĩndũ na nĩ kĩrĩaga mũndũ ona wĩ mũhonoku nĩ gũkũrĩa ona thĩinĩ wa Biblia ona barĩ Israeli nĩ marĩ na mũgiro ona thĩinĩ wa ũthamaki wa Ngai kana ndini onaga ndini imwe nĩ kũrĩ ndini ci mũgiro ũkaigua na mũndũ ndetĩkĩrĩtio kũingĩra harĩa kĩgongona
na nä kå rä kä ndä gätagwo thahu no må thä ngwendaga twambe tå nyite nä kä gätagwo thahu na må ndå angä thaha atä na må ndå angä kinya haha atä nä getha kå gä na gå thaha thä inä wa må tå rä re wake må ndå wa Ngai angä rora thä inä wa ibuku rä a Leviticus chapter 19 nä arä tie horo wa thahu må no nä arä tie horo wa thahu nä ekaria horo wa kä ndå gä tagwo defilement tabu na defilement na må ndå angä itå kä rora maå ndå maya mothe rä nä njå Ngai witå nä akåhota gå tå he kå hingå ka maitho thä inä wa thä ya kä roho na gå taå ngwenda wambe å tå rorere kiugo gä kä nä getha tå base the ta tå thomere Isaia 59 kå rutia mũhari wa ithatũ Isaia 59 mũhari wa ithatũ nä getha andå mambe mamenye nä kä twä taga gå thaha kuma mũhari wa ithatũ nä gå korwo moko manyu nä mukorwo moko manyu nĩ maitithĩtie thakame nyingĩ ciara cianyu ikagera ngoro nyingĩ tũnua twanyu tũkaria maheni maingĩ na nĩmĩ cianyu nacio ikaria waganu mũingĩ mwatwarana igoti-inĩ mũtithitanganagĩra maũndũ na kĩhoto ningĩ gũtirĩ wĩyaragĩria arũmĩrĩre ũthingu wĩyaragĩrĩria arũmĩrĩire ũthingu mwĩhokaga mĩgambo ĩtarĩ kĩene na mũkaria maheni gũgakĩonekaga mathĩna na maũru maingĩ ndĩ tarĩ maũndũ macio gũgakĩonekaga mathĩna na maũru maingĩ mũhĩa witũ tondũ wĩ mũthomi wega rĩ tũcokerere mwĩroreri ũratwĩrorera harĩa akarehe Kenya na ihenya hau ndĩrenda kuonia ũrĩa bũrũri witũ thahĩte nĩkĩo twĩna mathĩna maingĩ na to Kenya thĩinĩ wa bũrũri wa Afrika wone maũndũ marĩa maumaga na maũndũ marĩa marehaga defilement na ngwĩre atĩrĩrĩ defilement ĩtũmaga mũndũ atuĩke unclean or impure ukaigua ndũrĩ mũtheru mbere ya Ngai na ndũrĩ mũkinyanĩru mbere ya Ngai mũno thĩinĩ wa thĩ ya kĩroho na maũndũ maya nĩmo matũmire nginya kanitha wa Kenya ũthahe o rĩrĩa nĩkĩo ũrona atĩrĩrĩ he mũthenya ũranjũririe atĩrĩrĩ atĩ kaĩ mahoya mahunjia kanitha wa Kenya matarĩ na hinya na nĩkĩo ũkĩnjũria kũrathiĩ atĩa rĩu rĩ he thahu twetĩkĩririe athĩnjĩri Ngai na atungatĩri na bũrũri wa Kenya na mũthamaki wa bũrũri na andũ arĩa manyitĩrĩire ũtongoria na kũramata ũigĩrĩrĩki wa bũrũri mangĩhotomia maũndũ maya mothe nĩguo thahu ũingĩra nĩguo defilement ĩingĩraga nĩguo thahu ũingĩraga thĩinĩ wa mĩtũrĩre itũ na wakinya hau nĩ kĩndũ gĩkaga rĩ nĩ mahoya mambagia kũhingwo so ona andũ mahoya gũkoneka gũtirĩ kĩ utina change ndakeni hĩndĩ yakora nĩ mahoya kũrĩa hĩndĩ ĩngĩ nĩ twahoire nawe haha atĩ mahoya marĩa magakorwo kũrĩa Safari Park matigakorwo ta marĩa manakorwo kũu na nĩ ngũcokeria Ngai ngatho haha tondũ nĩonia mahoya mararĩ kũu nĩonia nginya mwarĩ wa ithe witũ araugire nyambe hoe arathũkia protocol ĩrĩa ĩkoragwo kũu mũhunjia ũrĩa wa kũrĩa mararirie cararũkũ tondũ kĩhonia gĩa Kenya kĩho no gũtirĩ mũndũ wa kweheria thahu so thahu waingĩra nginya kĩgongona-inĩ thahu waingĩrire o rĩrĩa wonire nĩ twambi kũrũĩra kĩgongona-inĩ na haha Mũrang'a nĩho thahu waingĩrĩire thĩinĩ wa Central tiga gwetha thahu waingĩrĩire kũ hau nĩ wambirie kũingĩrĩra mũgiro thahu na mũgiro ũyũ tũreta mũgiro waingĩrĩire Central o rĩrĩa wonire nĩ kũngĩrũa na kanitha irarũa gũkũ nĩ macetire record tiga gũkũ gwitũ na mũno Central nĩ kũrona politician makĩrumanĩra kĩgongona-inĩ rwĩmbo wanjĩkĩrĩire hĩndĩ ĩngĩ twarĩ nawe Mombatha hĩndĩ wandwarĩte kũrĩa atĩ kĩgongona-inĩ gĩakwa nĩkĩo mwahenanĩria nĩkĩo mwatunyanĩra nĩkĩo mwarũĩra rũinĩtwo nĩ mwarĩ wa ithe witagwo atĩ kĩgongona-inĩ nĩ kwĩnyuĩ mwahenanĩria ndirarikana etagwo atĩa no mwĩrori nĩ aranyita rwĩmbo rũu nĩwanyita rĩu rĩ thahu ũkĩingĩra thĩinĩ wa Agĩkũyũ maingĩrwo nĩ thahu kuma hĩndĩ ĩyo magĩtukanĩrwo rĩu matuĩkaga nĩ mathiĩ kũrĩ Christianity kana nĩ mathiĩ kũrĩ mbarĩ ya Gĩkũyũ na Mũmbi nayo Gĩkũyũ na Mũmbi witũ nĩ mehĩngĩcire tondũ maugaga atĩrĩrĩ ngoma itũrĩkaga nĩ gũthĩnjĩrwo magacoka makauga twĩke atĩa tũthĩnje twatũrĩkia kĩ ngoma niĩ ndĩrenda tũrore ciugo icio andũ a Ngai nĩgetha twambe tũrore thahu wĩha mũndũ wa Ngai nĩgetha tuone thĩna witũ wĩha bũrũri wa Kenya wĩha kĩgongona-inĩ kĩa Ngai wĩha kũrĩ andũ othe nginya kana kanini tondũ rĩu nĩ twateng'era twathiĩ kwa Gĩkũyũ na Mũmbi na ti ũru no twakora Mũgĩkũyũ rĩ nĩ twakora nĩ etukana
na nĩarĩanĩria ĩ na nĩekarangara make tondũ nĩmauga atĩrĩ nĩgetha ũgacĩre nĩgetha kũhikwo na gũthiĩ na mbere rĩ no nginya tũthĩnje no mũgĩkũyũ wa tene rĩ augaga atĩa auga ngoma itũrĩkaga nĩkĩ nĩ gũthĩnjĩrwo koguo rĩrĩa twathĩnja rĩ twĩkaga atĩa tũrĩkia ngoma okorwo kwĩna ngoma ciotharia tweka atĩa ciatũrĩka okorwo gũtihikagwo mũciĩ ũcio nĩmeka atĩa ngoma nĩ ciauga nĩ twarutĩrwo igongona gũkũ tũtikahika kuma hĩndĩ ĩyo na koguo onokorwo nĩ wahika wahikio nĩ maroho ma ngomi ndĩndũ nyite kiugo kĩu mũgĩkũyũ nĩwe ũtwĩraga ciugo cio mũndũ wa Ngai akauga atĩrĩrĩ ngoma itũrĩkaga nĩ gũthĩnjĩrwo agacoka akauga atĩrĩrĩ ndingĩthĩnjĩra ngoma ndikana wakorire guka witũ kana cũcũ makiuga kana athuri acio akũrũ a hĩndĩ ya tene maugaga matingĩthĩnjĩra ngoma tondũ ngoma itũrĩkaga nĩ gwĩka atĩa nĩ gũthĩnjĩrwo igua mũndũ akwĩra niĩ ndingĩthĩnjĩra ngoma no rĩu marauga twĩke atĩa tũthĩnjĩre kĩ ngoma ndikana ona gũtukanĩrwo yes hena contradiction ndĩrenda ũnyite ũndũ ũcio ndĩrenda gũkuonia gũtukanĩrwo kwa kacha itũ ya Gĩkũyũ na Mũmbi tucoke tuone gũtukanĩrwo kwa akristiano na nĩ hathahu woka waingĩra na nĩ hatuoka twathaha rĩ thĩna ũyũ watũrĩ ũtuma naku rĩu no tuma Isaia tũthomere rĩngĩ nĩgetha manyite andũ a Ngai no rĩrĩ mahĩtia manyu nĩmo mekĩrĩte mũhaka gatagatĩ kanyu na Ngai wanyu tũkinyĩrio hau mahĩtia manyu nĩmo mekĩrĩre mũhaka mahĩtia ma Gĩkũyũ na Mũmbi mahĩtia ma Mũgĩkũyũ wothe mahĩtia ma Mũkristiano wothe mahĩtia ma Mũkenya mahĩtia ma mũndũ ũratũthikĩria diaspora nĩmo mekĩrĩre mũhaka koguo rĩ defilement yaingĩra rĩ ĩkĩraga mũhaka gatagatĩ gaitũ na Ngai na nĩkĩo ũranjũririe kĩũria kĩu ũranjũria atĩrĩrĩ no ahunjia matwĩrire thirikari ĩno nĩ Ngai watwĩra no ũririkane makiuga ũguo rĩ andũ nĩ matukũranĩire kũ Mũrang'a kĩgongona-inĩ makĩrumana nginya ndungata ĩmwe ya Ngai ngũmĩtwo ndungata ĩkiuga ngakana nĩ gekĩrirwo kara kũ ritho itarenda kuga na maugĩrio kĩgongona maugĩire kĩgongona-inĩ na hunjia tondũ twarĩ hau nĩgetha rĩu ahunjia nĩo mambĩrĩirie gũtuĩka gakonia hĩndĩ ĩyo ndinameta gakonia we producer horia hau ndikwenda gũkorwo nĩ ahunjia haha thĩ nona makiuga haha ngĩmera tondũ Biblia yuga atĩrĩrĩ nĩ mũkaigua thauti yakwa ĩkĩmũtongori no gwatha harĩ nĩ mũgakorwo mũhaka gatagatĩ kanyu na Ngai witũ koguo mũrege kũigua third heaven mũigue second heaven na second heaven ĩkaragwo na kĩ ĩkaragwo nĩ Lucifer na andũ ake haya na nĩo marehaga kĩ defilement na makarehe tabu na makatũma gũkĩe na curses so nĩ kuonania bũrũri witũ wa Kenya rĩ arĩa twaugire nĩ twathikĩrĩria thauti ya Ngai rĩ twathikĩrĩirie kuma kũ third heaven second heaven kana kũ second heaven niĩ tindauga nĩ mũhĩa no ndĩ ũrĩa kũrĩ ndĩrenda tũnyite ũndũ ũcio nĩwanyita andũ arĩa matwĩraga nĩ Agĩkũyũ na Mũmbi rĩ magĩtwĩra tumĩre mwana wa mũthĩni eke atĩa mwana wa mũthĩni aigua one mwago na twamuona rĩu ekũ egĩthumwo akĩigua mwago rĩu ici cia mwako mwathani Ngai agocwo amen nĩ twauma ũguo nĩ tuoka gwĩka chaitũ ya Gĩkũyũ mauga twĩke atĩa mwana wa mũthĩni eke atĩa one mwago na kanitha wa ũrĩa tũga nĩ wa Kristo rĩ nauga nginya Ngai nĩarĩtie mũndũ nĩ ng'a nĩ so and so andũ acio ndenda ũtue na cira wa mũthĩ nĩwona ta maiguĩte Ngai acio andũ erĩ andũ acio rĩ aca koguo he mũhaka koguo kĩrĩa twaikĩirio thahu twaingĩrio thahu na nĩho ndakwĩrire njohi cia ibango ikoragwo kũ njohi cia ibango ikoragwo kũ ikoragwo thĩinĩ wa kaunti ĩrĩkũ gũkũ Central gũkũ nĩ kwenyuĩrwo mũno nĩgetha kũgĩe na kĩrumi na thahu tondũ mũndũ anyua njohi cia ibango nona mekĩragwo thigari cia thĩinĩ cia atumia kuma hau atĩaga focus ndarĩ gwĩtigĩra nyina ndarĩ gwĩtigĩra ithe ndarĩ kĩ rĩu ndĩrenda tũcoke harĩa tuma gũkĩgĩa mũhaka gatagatĩ gaitũ na ithe witũ so rĩrĩa kĩrĩa gĩthahu gĩokire rĩ gũkĩgĩa mũhaka gatagatĩ gaitũ na ithe witũ koguo tũkĩaga kũigua ithe witũ tũkĩigua kuma kũ tũkĩigua kuma
second heaven ituthomera kiugo ati no riri mahĩtia manyu nimo mekĩrĩte mũhaka gatagatĩ kanyu na Ngai wanyu mehia manyu nimo matumĩte Ngai amwĩhithe mehia manyu nimo matumire Ngai akĩate Ngai nĩ atwĩhithire akaga kũmũigua mũhoya rĩu ndĩrenda ũtũkinyerio hau kĩu ndĩrenda gũcokeria kĩũria kĩrĩa ũroriri kĩũria nĩ tondũ wa Kenya atĩ kai mahoya mau nĩguo kũhoirwo nĩguo mahoire na no gũthũka kũrathũka ahunjia aya nĩ macokire kwĩ mbere ya Ngai mere Ngai mwathani nĩ twahĩtithirie kamwe gatũtũ nĩ macokire makĩhera thakame yaitĩka Gĩthũrai yaitĩka Nairobi yaitĩka kũrĩa kũngĩ ũrĩ waigua atungatĩri matũnganĩte makauga nĩ twatiga ndini citũ nĩ tũiga makanitha maitũ thĩ nĩ twathiĩ kũhera thakame ĩrĩa ĩrarĩra ĩtĩri-inĩ Ngai akamĩigua arĩ igũrũ ona tũngiuga twathi mahoya tuthiaga political rally tuthiaga because of our gain our fame and our title Bwana pesi sana amen ndirenda kugweta kiu tondu ndiona muthukite muno murauga echo of stomach riu ndirenda kuingira hau ndungata ya Ngai echo of stomach riu ni ndire hau ndirenda kuga atiriri ni twambe twite mucemanio twambe tuyuria atiriri niki gitumite bururi wa Kenya uguruke piu tondu gutiri mundu ureciria uhoro wa thii wa nambere gutiri mundu ureciria ni thakame igana atia yaitikire ni ruo ruigana atia ni aciari igana maturaga naruo andu othe kuma ahunjia aini atongoria mundu wa kawaida meciri mao mayitwo magatwarwo 2027 basi gutiri rwimbo rungi no 2027 na 25 urona roho tocio thamakite bururi wa Kenya ringi uri wona roho cio thamakite na andu thaici andu makoma makiruta wira ure thirikari iria ciari hau thutha so thahu aingira ri thahu nduthiraga niguo kana guthaha kuu thahu niguo witwo defilement riu ri bururi witu ni uthahite na warikia guthaha ri gutire maciaro maraiguikana na gutire mahoya marathi na mbere na ni hora njuri kiuria kiu na nikio urona atiriri thaici andu aria maumirite bara nginya ciana iria yacirwo thaici igacirwo cinguruku kiroho ni uria kuhana tondu riu ri gikoro na mobi meha kuri angi maumira mareita marahunjia horo wa Jesu Kristo makauga ithuĩ nĩ ithuĩ thamaki ũyũ one no anyita aya nĩ akanitha marauga maũndũ maya na waya marauga ũũ na gĩkũ yani gũtukanĩirwo andũ nĩ maumĩrire bara na speaker ndikana nĩ wakira ũguo ũkona thĩna ũrĩa wĩkuo amba tũthomere thĩna witũ wa Kenya wĩha aya oha Isaiah 59 ati no rĩrĩ mahĩtia manyu nimo mekĩrĩte mũhaka gatagatĩ kanyu na Ngai wanyu mehia manyu nimo matumĩte Ngai amwĩhithe akaga kũmũigua mũhoya nĩ gũkorwo moko manyu nĩ maitithĩtie thakame nyingĩ tũkinyerio hau moko manyu nĩ maitithĩtie thakame nyingĩ ithuĩ tũrauga nĩ thirikari yaitire thakame no nĩ wacagũria thirikari ithuĩ na mũkiuga nĩ atĩa tukiuga nĩyo tũrenda na nĩ Ngai weka atĩa Ngai watũhe mũtongoria ndenda kurehe maundu maya nigetha tweherie blaming game na kindu gitagwo mchezo wa hapa na hapa ungionie central twaihora Ruiru twaihora stadium twaihora Ulingo kumira mukiumira ne thuraku na kwaja mukiruta rwimbo twathia na ruo mukiuga mukaumira tene tugokira tene nona twathire ucio nona riu ha ne ndenda gukwira atiriri ati thina uria twinaguo ne muitithĩtie thakame nĩ ithuĩ thakame nĩ ithuĩ twaitithiri ithuothe magĩitithia support gũtirĩ mũici na mũcũthĩrĩria na mũcemi akorire mũkungi nĩma rĩu haha nĩ tũgwĩka atĩa nĩho ndakwĩra rĩu kĩrĩa kĩho nĩ mahoya maya tũrambia na nĩho ndakwĩra matirambia gĩtengera marĩkĩria hau we are going to the nation na tũcoke tumenja wa bũrũri na twauma kũrĩa gĩtengera mahoya macio ihore rĩu rĩngĩ tũgoka tũtũngane rĩrĩa tũgatũngana twĩ live onokorwo nĩ next month ka next month ĩyo ĩngĩ tũgatũngana harĩa Gĩthũrai roundabout nĩguo twanyita nĩgetha tuone atĩrĩrĩ thakame ĩno ĩraria innocent korwo tuma na time nĩ tũngĩathoma thĩinĩ wa Deuteronomy harĩa yuga atĩrĩrĩ atĩ kũngĩkagĩa na wĩitĩkangi wa thakame ĩtehĩtie bũrũri ũcio nĩ wathaha na warĩkia gũthaha rĩ nĩ waingĩrwo nĩ kĩrumi koguo rĩ gũthaha kũrehaga kĩrumi na kwarehe kĩrumi rĩ kĩrumi gĩoka kĩrĩaga tĩri
gĩkarĩa nyũmba gĩkarĩa mahiga gĩkarĩa maũndũ mothe he mũndũ andũmĩra mbica ĩ haha rĩ nĩatũma njite maithori mũno rũcinĩ rwa ũmũthĩ mwana wĩ haha na no nyende andũ a Ngai rĩmwe ũgakirwo ũkeĩte mũcemanio ũkera Ngai nĩ thengio ũyũ nĩ mũthuri wĩ Naroko ũyũ nĩ mwana wake ikanona mwanake atinũkĩte magũrũ ambiri gũtinũka kuma twana twa magũrũ nginya maru moko matinũkĩte rĩu makinyĩte hau tiguo ciara nĩ gũtirĩ nona gũtirĩ ciara ndikanona ndarĩ magũrũ aciarĩtwo na magũrũ na nĩ athiaga rĩu tarora oh my god abuthage muoyo gĩkarengeka gĩkagwa atwarĩtwo Kenyatta arerwo andũ a Kenyatta nĩo maramwĩrire nĩ mũmathai ndagĩtarĩ a Kenyatta Ngai amũrathime aramwĩra thiĩ wethe Ngaruiya ũyũ nĩ agũkũhoera tondũ ũyũ ti thĩna ũyũ nĩ roho nĩ kĩndũ tondũ ndagĩtarĩ marageririe mararema tondũ ĩrarĩa nginya ihĩndĩ ndona ĩrarĩa ihĩndĩ ĩgatinia ĩkarĩa kĩara gĩkatinia ĩrĩte kuma magũrũ ĩgoka ĩtinĩtie ĩgatinia nginya haha na nĩ njũĩ mũmathai ũcio nĩ agoka rũciũ kanitha-inĩ njuge atĩrĩrĩ wĩitĩkangi wa thakame ũkĩrehe thahu na ũkĩrehe kĩrumi nĩguo gĩtuoni maũndũ marĩa marehire kĩrumi bũrũri ũyũ wa Kenya nĩgetha tũtige gũtinda tũkiuga atĩrĩrĩ twambe tweherie blaming game tũmenye bũrũri witũ nĩ mũthaka rĩu tũtige kuga atĩrĩrĩ na okay na nĩkĩo wonaga andũ a Central na Ngai amũrathime kũrĩa kũngĩ tũrathiĩ na project ya billion kwanyu tũkaga na kiugo kĩa Ngai gwitũ no kiugo Bwana asiwe sana atĩ nĩ gũkorwo moko manyu nĩ maitithĩtie thakame nyingĩ moko manyu nĩ maitithĩtie thakame nyingĩ ciara cianyu ikagera ngero nyingĩ ciara cianyu ikagera ngendo nyingĩ tũnua twanyu tũkaria maheni maingĩ tũnua twanyu ndĩrĩ gũkũria thahu ũrĩa ũkĩte wa mbere mũgaitithangia thakame nyingĩ moko manyu makoraga andũ aingĩ number 3 tũnua twanyu tũkaria maheni rĩu amba ũnjũri kana hunjia nĩ marĩti maheni makiaragia ndio wewe urugame wewe mwananchi na niĩ kĩũria ndĩrakũria wananchi ahunjia nĩ maragia maheni nĩ mariri maheni ĩni haya a politician nĩ maragia maheni acio no gũtũhenia anabii arĩa twĩ nao mararuta ũhoro wa Ngai kana no maheni gũtikĩrĩ nao mararĩa mũndũ ahũna ndĩrenda kũmwĩra atĩrĩrĩ ndĩrenda twarie nĩgetha tũmenye atĩrĩrĩ andũ a Ngai thĩna witũ wĩha niĩ ndĩ mũtungatĩri na Bishop Harrison akĩhoera rĩ ndungatĩte na Apostle Kimani for many years na kuma hau rĩu Bishop hĩndĩ Ngai amwarĩirie akĩmwĩra thiĩ auma Israeli okĩra kiuga atĩrĩrĩ Ngai agũtua prophets and apostle and bishop many churches na nĩ ndamwĩrire aca no akĩnja aumire Israeli Ngai amwarĩirie Israeli akĩhũrĩra thimũ akĩnja ndatũngana Nairobi tũtũngane no maguta njitĩrĩirie na akĩnjĩra Ngai auga you are prophets and apostle and a bishop of many churches na mabũrũri nĩ magwetereire no nĩ ndarorire ndarora kuma Nyandarua ndarora mũtũrĩ wakwa ngĩmwĩra no rĩu rĩ haha ndenda kũria kana nĩ tũhenanĩtie tatu ngatĩri maheni makoretwo ku haya aini a Kenya nĩ mahenanĩtie wĩna ma ĩni mahenanĩtie matihenanĩtie gũtirĩ mũndũ tahenanĩtie ũnjĩre kana irini mahenanĩtie anabii nĩ mahenanĩtie makauga nĩ Ngai na ti Ngai nĩ mũndũ ũreka nĩ philosophy ekaga political analysis yani andũ mekaga analysis ona nĩ marĩ andũ mahũragĩra thimũ ũraigua gũikarĩte atĩa Sunday ukagora haria kanitha-inĩ ngĩra cirikari ndamwĩra nĩkĩ tutige hii ndio imereta development kanitha nĩkĩo nyararaikĩte kanitha hĩndĩ ya Moi atũraga ahoyaga kĩrĩra kwĩ Ndingi Mwana Nzeki Moi atũraga ahoyaga kĩrĩra kwĩ Ndingi Mwana Nzeki thaa ici Ruto angĩhoya kĩrĩra kũrĩ Sudi no Kai okay togire atĩrĩrĩ Ngai anjĩrire go and become an eye opener njĩraga andũ tu kũmahingũra maitho president hujia the reality and the fact according to the word of God tiga gũikara na imagination tiga gũikara na iroto atĩ thiĩ ngahoya rũgano kũrĩa ngakora a politician tondũ nĩ manjũĩ ndĩ apostle ngamũri ũrĩa gũikarĩte ngacoka ngathi kanitha gwitũ Sunday ngamera na ũguo mũrona tũgĩkinya next week president agũkorwo Gĩthumo
ngathi ngaigua fulani icira rĩo ngoka ngauga na Ndindi Nyoro nĩ ndona nĩ agũtuĩka president agũtuĩka mũtongoria nginya we ndarĩ na rĩcira rĩa gũtuĩka president mũcagũre rĩu nĩ wega kũrora maheni marĩa marathi na mbere in a society in the time ambayo tũrĩ naguo maheni makĩingĩra kĩgongona-inĩ maheni makĩingĩra thĩinĩ wa bũrũri makĩingĩra kũrĩ aini makĩingĩra kũrĩ anabii makĩingĩra kũrĩ nginya twana tũnini gũtirĩ maheni makĩrehe development na nĩkĩo ũrona we have become twĩkĩte defiled nginya mahoya maitũ matirathiĩ twatũngana kũrĩa atĩ nĩ mahoya hakuna nĩ maheni ũrathiĩ ngagwĩtia kanyamũ kanini ngeti ũrĩa ũngĩ kanyamũ kanini ngeti ũrĩa ũngĩ kanyamũ kanini ũhoro gathira ngamwĩra nĩ ũguo nĩ tũthiĩ tũkahoe maũndũ nĩ magũkinyanĩra no Ngai igũrũ nĩ arauga harĩa hatirĩ mahoya kũrĩa nĩ gũthaha hatirathiĩ wega hau handĩkĩtwo atĩrĩrĩ na nĩmĩ cianyu nacio ikaria waganu mũingĩ nĩmĩ cianyu ikaria waganu rĩu nginya tungatĩri rĩu nginya cũĩrĩ ya kethie kũmĩgweta na rĩtwa cicirehagwo radio-inĩ late night rĩu icio nona kanitha ũngĩenda ũihũre no iradibairwo andũ na icio ĩkatirĩrĩ nona kanitha gwitũ endi akora he mũcirika ũrokĩra njĩra atĩrĩrĩ Dr. Garuya wĩ mwega mũno na nĩwendete Ngai no mahunjio maku ti mahinda rĩrĩ tondũ niĩ ngũkũhunjĩria ũhoro wa Jesũ nĩ aroka na nĩ kũrĩ mwaki wa tene na tene na gũikara na ũthingu na ũtheru ĩno nĩyo njĩra niĩ ndigũkobora na nĩkĩo ndaugire ndikaria sadaka ya shirika mbeca iria mwarehe kanitha-inĩ cigũre kĩwanja gĩa kanitha cigũre instrument cia kanitha niĩ nĩ ngwĩrutĩra wĩra na moko makwa na ti ũru ona ũngĩndũmĩra thaa ici nĩ ngũrĩa ũngĩnjia Pastor Garuya icio ndagũtũmĩra wĩkĩre ngari maguta nĩ ngwĩkĩra ngari maguta no ti gũtica ng'ondu haha na kũrehe menu kanitha-inĩ harĩa kĩgongona-inĩ mwathani agocwo kanitha ĩno mũreciria ndĩ yakwa ng'othi rĩu ndĩ acirikore atĩ mũreciria ndĩ yakwa ng'othi kwa ng'othi nĩ thibitarĩ North Kinangop kana Kenyatta ũkarehaga yani kanitha warehire nĩ kũrarehe menu atĩ ũkauga ciana ciakwa taru ciana ciakwa itirĩ cukuru tirĩhirwo bithi taru itirĩhirwo bithi taru nyũmba ndungata Ngai ndĩrĩhĩte taru ĩno nĩ thuti ona ndĩkũmĩkĩra wiki 3 ndũririkana kwa hĩndĩ ũtarĩ na ti thuti ĩhunjagia Bwana asifiwe sana amen koguo nĩ mĩcitũ ikaria waganu mũingĩ thaa icio ngĩrora Bwana apewe sifa sana thaa ici nĩona nginya hunjĩte maretiga kwaria waganu kĩgongona-inĩ matiretigĩra ona he mũtambo ũkĩte wĩtagwo wa TikTok kuru andũ arĩa maragia rĩu tũraria matithikagĩrĩrio no harĩa waganu ũrario hako haihũire andũ magwĩta cai magwĩta cai late night rũrĩ nĩho Biblia yatwĩra atĩrĩrĩ nĩmĩ ciao nĩ ikaria waganu nona korwo tũraria ũhoro wa sex nginya ũngĩrona producer hingũrĩte maitho maikie mbũthĩ ĩyo ĩngĩ nĩgetha maikie mbũthĩ ĩyo ĩngĩ twerana ciĩga cia mũtumia ikaraga ihana ũũ kĩga kĩa mũthuri kĩhana ũũ wanyua ndawa ici ũrĩgũthaga mita igana kwa igana ũrĩigua andũ mauga hallelujah ona gũtiĩ ati andũ a hallelujah ndĩno njĩte ũndũ ũcio ũrĩigua andũ makiuga hallelujah nginya tarapply hau rĩu nĩ wega andũ mamenye atĩrĩrĩ nĩmĩ ciao ikaria waganu na nĩ ho ũraiguire ndera andũ Ngai arauga acokerio kanitha wake na kĩgongona gĩake harĩa andũ metigĩrĩte harĩa haragio muoyo nĩgetha thahu wehere kĩgongona-inĩ tene ndũngĩiguire sex ĩkĩarĩrio kĩgongona-inĩ no mũhunjia nĩ aroya topic ng'ima nĩ counseling atarenda gũtiara shirika hallelujah ndagũthaitha mũndũ wa Ngai wenda family rũgame oyaga nyondo ya mũtumia na kwĩna ciana menyite ũguo hutia harĩa thĩ harĩa nĩ point-inĩ no anyita igakĩhũthĩra kĩagĩrĩire no anyita ũkona shirika othe nginya nĩ mauga hallelujah mũcirika arokĩra gatheka agaikara thĩ nĩ aigua nĩ akinyire but wa mahunjĩria about righteousness and holiness kaigua mũhunjia tarĩ na roho mũhunjia ĩno kanitha nĩ mũhĩtũke nĩ mahinda makauga nĩ mũhĩtũke nĩ majira na nyakati no Biblia yauga tũnua twao twendete kwaria waganu nona thaa ici wenda kanitha ũihũre tua kanitha waganu nĩ megũka wenda kanitha ũihũre no ndĩerire andũ Thursday okorwo warĩ kuo kaba nginya andũ 3 matu-inĩ handũ ha gũtwara andũ 20 Johanamu nĩguo yes so nĩ wega kũmenya atĩrĩrĩ he kĩndũ kĩrabatara thĩinĩ wa mĩtũrĩre itũ Biblia kauga nĩmĩ citũ nĩ ciarĩtie waganu rĩu waganu is the topic of the hour waingĩra the TikTok ũngĩthi China mahingũria TikTok ya gĩthomo gĩa ciana ciao na biacara magĩcoka magĩtũhingũrĩra ithuĩ ya waganu ndika nona nginya andũ atumia mararũga kũu mũndũ enjaga mũtumia agaikara ũguo akahingũra magũrũ na ndaramenya na ciana
onokoro ciana cia sister ciake ta no ikeona njaga ya mamu wao na wona njaga ya mamu wanyu thahu nĩ weka atia no waingira kĩrumi nĩ gĩka atia mũgiro nĩ weka atia no waingira tondũ korwo tuma na time no andũ mathi mathome Leviticus chapter 22 no hane ndauga atirĩrĩ hĩndĩ tukaria ũhoro wa sexual ũcio tũraria andũ mathi mathome Leviticus nĩ maũndũ ma Arabi 22 kũrutia mweri wa ithatũ nĩ yarĩtie ũhoro wa waganu ũcio mothe rĩu rĩ tondũ nona njaga ya mamu wanyu rĩ tondũ mũndũ arika rĩrĩa rĩngĩ rwa mamu wanyu rĩ ciana ici nĩcio na njaga rĩ mutumia nĩ akira ũguo ehiũria ina rwĩmbo rũrũ ta rĩu te mũcirika ndateire kanitha-inĩ na ti kũmũte naguo ararĩ mũcirika wa bata arona TikTok yake ndĩracina arekera rwĩmbo rũrũ raino aya tũtũ ndio kana rũretwo ndarũroreire maita twendi agĩka ũguo nĩ mũcirika wakwa sungusha something rĩu arutire irio cia mwana agĩciĩka ũũ agĩcoka akĩhingũka na nĩ mũndũ wake kĩrathimo ngiona ndĩmũteithie ngĩmwĩra mwarĩ wa ithuĩ witũ ngĩmuoya ngĩmũtũmĩra WhatsApp-inĩ ngĩmwĩra na nĩ wora mũcirika ndaigana gũcoka kanitha-inĩ acokire rĩu arenda nona nĩ umire kanitha-inĩ no rĩu rĩ acokire agĩtũmĩrwo mamu wao agĩtũmĩrwo nĩ andũ angĩ akĩrwo mwana waku nĩ aragũrũkire na nĩ mami wao irio cia mwana iracungucwo agacoka akahumbĩria ngona gũkũ cunguca rĩu mami wao arĩrire akĩhũrĩra thimũ akĩnjoya mũtungatĩri mwana aragũrũkire kanitha-inĩ ngĩmwĩra ti mũgũrũku enamo nĩ TikTok nĩ ũrĩa ramuoniri rĩu rĩ mwarĩ wa ithe witũ acokire gwetha andũ makũmũtharĩria ũngĩrora nĩ okire TikTok akĩra andũ atĩrĩ I'm very sorry nĩ video ĩrĩa ndĩrekire no nĩ kũhota gũtharia meciria-inĩ ma andũ nĩ akũingĩra thimũ-inĩ cia andũ aikatia rĩu irio ciake cia mwana no gũthiũrũka irathiũrũka gũkũ meciria-inĩ ma andũ na ĩkĩrĩte gakuo kangĩ ndiĩ korĩire kũ bwana asifiwe sana nona nguo ingĩ mekĩra ihana karũrigi nĩcio ekĩrĩte koguo thutha ũcio wake ũgũtũra wonagwo nĩ ciana ngiri na ngiri mĩaka ĩgoka na so nĩ ihoya rĩa ngoro yakwa waganu nĩguo ũrario thĩinĩ wa Leviticus ĩtagwo sexual immodesty for the one who defiled themselves with a cat ĩkaria ũhoro wa maũndũ maya gwĩtiria mĩĩrĩ kwagana gwĩka maũndũ macio sexual sin nĩho Biblia yatwĩra nĩgetha thahu ũingĩre nĩ mĩcitũ ikĩaria waganu ahunjia ingĩ matuĩkĩte atarani marĩ ahunjia marenda gũtuĩka atarani Abokunde tũmaĩ hanini mũtungatĩri ũmũthĩ ũhoro ũmũthĩ ũratũtwara na ũhoro nginya ngarigwo kana nĩ ũndũ nĩ Saturday na Abokunde tũmaĩ hanini thank you ndikanie mwĩrori ũhoro wa Pecheta Properties Limited gwa kahinda karaya andũ aitũ mangĩendire kũgũra mĩgũnda magũraga Kiambu, Machakos, Nakuru, Murang'a na kũrĩa kũngĩ ũndũ ũcio nĩ ũcenjetie rĩu tondũ kambuni ya Pecheta Properties nĩ yũkĩte na ĩgakũrora we ũrenda kũigithia mwena wa gĩcũa-inĩ broti iria ihutĩtie Indian Ocean mwena wa North Coast broti ũngĩaka mũciĩ wa gũikara hoteli Airbnb ona kana weterere ũkendia na thogora wa igũrũ makĩria Pecheta Properties rĩu makũreheire Sultan Gardens Kikambala kaunti-inĩ ya Kilifi kilomita 2 tu kuma Mombasa Malindi Highway na kilomita 10 kuma tauni-inĩ ya Mtwapa ta imagine wĩna deposit ya ngiri 300,000 no wĩgwatĩre broti gũkũ ĩrigainie na estate ya Sultan Palace Sun and Sand Hotel na mahoteli manene mena gatũ broti ici irendio thogora mũbacĩrĩre wa 3 million na andũ 10 a mbere kũgũra mekwenderio na 2.9 million hũra thimũ waranirie na Madam Phyllis kũhĩtũkĩra 0725 342 Pecheta Properties unlock the door to your dreamland ndakĩigua ũhoro rĩu ũguo bũrũri witũ hau nĩho ũkũhĩtanĩra thĩna nĩkĩo ũrona ithuĩ othe tũtigĩte kũhunjia twatuĩka councillors Maritos nĩ tondũ ngama aretha defilement thĩinĩ wa mwĩrĩ wa Kristo ta tũthomera ũkĩenda ngĩthoma gatarĩ kenjũri kwĩ mũndũ wĩtĩtwo ministry-inĩ ya counseling is counseling a ministry counseling is a ministry tokũrĩa hujia mwete rĩu wĩra wao rĩ nĩ gũkanswa ndũi kosi ngomathaci anga okay ũmenyaga nĩ rĩtana tarũ niĩ nĩnjĩkĩte nginya ndĩna degree 3 cia counseling and I never charge the money I do the counseling no ndũrarĩhia na ndũrarĩhia rĩu nĩ rĩtana nĩ wega kũmenya atĩrĩrĩ kana nĩ kabiacara kana nĩ rĩtana
na nĩ kũrĩ andũ mona thoko nĩ yathũka mwena ũyũ magathi mwena ũrĩa ngora nduka mwena nĩ kũrĩ rĩtana kũrĩ andũ mahetwo grace ũtugi mũnjũ ũranjĩrire atĩrĩ na ndĩmwendete mũno etagwo Koherethu anjĩria mũndũ wa Ngai ũhotaga atĩa gũikara thĩ ũguo ũgathikĩrĩria andũ kuma thinacara ya rũcinĩ ũkameka counseling no the makauma na nja wa wabici ĩgakinya thaa 7:20 ũkahaica kĩgongona-inĩ the same day ũkahunjia kuma thaa 7 ũkarĩkia ibada 6 na andũ acio othe makarathimwo na warĩkia ũkona andũ arĩa magũtigarĩrĩire no kamahe muoyo ũkĩrĩgĩrĩrwo na mũndũ rũme agerire kwaria ciugo 1,400 per day anoge atuĩke frati rĩu ngamwĩra he kĩndũ gĩtagwo rĩtana rĩ no tugi wa Ngai tondũ agerire gũkorwo wĩ anja na rĩu thĩna nĩ harĩa tũrora makinya thahu waingĩra nĩguo watũmire tũrore makinya ma Ngai andũ kũnjĩraga thome rĩu hau tũthomera rĩu tuma hau tũthoma hari ũcio ũngĩ ndakinyia na nĩme cianyu nacio ikaria waganu mũingĩ mwatwarana igoti-inĩ mũtithitanganagĩra maũndũ ma kĩhoto kĩtũkinyio hau mwatwarana igoti-inĩ na ndĩrore bũrũri witũ kana kwĩna kĩhoto magoti-inĩ maitũ nĩwe ndĩroria tu njokeria nĩ tondũ we ũkoragwo ground wĩkĩte atĩrĩrĩ mũndũ ũrĩa wĩiguaga kana cira wake ũhĩtũkagio na ihenya rĩ nĩ ũrĩa wĩna kanyamu rĩu nĩho Biblia ĩrauga tũrarora maũndũ marĩa mothe marehete thahu kuguo cira waga gũtuo na kĩhoto bũrũri nĩ warĩkia kũingĩra thahu ona kuma Supreme High Court Court of Appeal Law Court kwaga kĩhoto thahu nĩ warĩkia kũingĩra rĩu nĩwe hau andũ meihũrĩrĩka twĩna thahu nĩkĩo ũrakora nginya wathi Tanzania thahu nĩ hĩndĩ ũraringa mũrango nginya andũ a gwitũ mararibarwo gũkũ taribaro ya thibitarĩ maracokio gũcokio kũrĩa Uganda tondũ bũrũri wa Afrika ũngĩrora mabũrũri ma nakũrĩa nĩ marĩ kĩndũ gĩtagwo justice rĩu mũndũ ta he mũndũ ndendete mũno wĩtagwo Kerry mũndũ na nyĩmbo nĩ araina worship kuma honoka kuma ingĩrio thĩinĩ wa njera korwo nĩ Kenya ndiũkana kũngĩrĩ kĩhoto rĩu kĩhoto kĩaga magoti-inĩ maitũ thahu ũkĩingĩra thomera kiugo kĩu kĩngĩ ningĩ gũtirĩ wĩyaragĩrĩria arũmĩrĩire ũthingu nĩ ũrona andũ social media makĩyarĩrĩria mararũmĩrĩra ũthingu kana mũndũ nĩ kwĩ defense etagwo deny defense deny thiomi deny atĩ matua kwĩyarĩrĩria matireyarĩrĩria na njĩra ya ũthingu no menya rĩu rĩ ingĩũka kwaria ndĩna mahĩtia rĩ njagĩrĩire kuga atĩrĩ I accept my mistake and I'm ready to rectify no rĩu niĩ twahĩtani naye ma ũkũngora another studio kana yakwa na ndathi kũrĩa gwĩka atĩa kwĩyarĩrĩria na kĩ na gũkĩnjambia no anyita rĩu maũndũ maya nĩ wagĩrĩire kũrora nĩkĩ kĩratũma thahu ũingĩre thĩinĩ wa tondũ wagĩrĩire kwanyitana na mahĩtia rĩ korwo na ngoro ya kũnyiha na kũhera wĩ mbere ya Ngai nakĩo kĩu kĩngĩ kauga atĩa mwĩhokaga mĩgambo ĩtarĩ kĩene na mũkaria maheni coka hau thutha mwĩhokaga mĩgambo ĩtarĩ kĩene rĩu reke twambe tũrore mĩgambo ĩrĩa ĩtarĩ kĩene nĩ ĩrĩkũ nĩ ta ĩrĩkũ ũguo no na ithuothe tũtuĩkĩte anabii na ithuothe nginya tũtuĩkĩte political analysis a political analyst rĩu twakinya haha rĩ andũ makehoka mĩgambo ĩtarĩ kĩene na mũkaria maheni gwakĩonekaga mathĩna rĩu nĩho tũrona na maũru maingĩ gũkoneka mathĩna na maũru maingĩ bũrũri witũ wĩna thĩna wĩnaguo bũrũri witũ wĩna maũru wĩnamo andũ aitũ mena mathĩna biũ andũ aitũ mena maũru mamakorete thĩinĩ wa mĩtũrĩre yao atĩ mũgakĩhana o ta mũkomereirie matumbĩ ma nyoka cia thumu Ngai mũkahana ta mũkomereirie matumbĩ ma nyoka cia thumu na ndĩrenda kũria mũkenya kana nĩ akomereirie mahĩndĩ matumbĩ ma nyoka cia thumu kana andũ marogotha ndigi cia rũrenda rwa mbũmbũĩ mũndũ angĩrĩa itumbĩ rĩmwe no gũkua angĩkua itumbĩ rĩu rĩngĩkomererio rĩtũrwo riumaga o nyoka ya thumu ta ũrĩa ndigi cia rũrenda rwa mbũmbũĩ itangĩhota gũthondeka nguo cia kwĩhumbĩra no taguo mũtangĩhota kwĩhumbĩra na ikĩro cianyu tondũ ciĩko cianyu nĩcio waganu mũtheri thiĩ na mbere reke mũthikĩrĩrie no mbere hau tondũ rĩu nĩ gwathũka kwanyitana kidogo rĩu tũkomereirie kĩ matumbĩ ma nyoka cia thumu ti nyoka tu nyoka cia thumu
hau no heragwo hindi no niguo kwiragwo gwe thayo ukora urire nduba watukana na muruthi nego watungana na muruthi ukorera nyumba wathi kwenyitira ruthingo ukarumwo niki ne nduira uguo niguo Biblia irauga we riu haha nitumenya atiriri Ngai nitukomereirie matumbe manyoka bururi witu nitukomereirie matumbe ndiendo coketa ndwe mwananchi wa kawaida umuthe mwananchi wa kawaida kuringana na kirikaniro kiandika ri maundu maya mothe magikika me bururi witu mekuo na bururi uyu witu niguo guikarite na koguo matua guturikia maraturikia nyoka cia thumu uri ndiendo rore nginya family yanyu ya Gikuyu na Mumbi kana kwena matumbe ma thumu thiini wa politics thiini wa woini nego thiini wa hunjia thiini wa hori biashara thiini wa thuri na atumia na nginya Biblia irauga mwatua manyitetwo ni rurenda marogothania rurenda rwa bobo na mundu uri hari itumbe akari itumbe ria nyoka na riri agakua agakua riu ni andu igana cioneki ciao ikuite ni cioneki cia andu igana ikuite ni cioneki cia andu igana ithirite bururi wa Kenya ni ndirenda kuhunjia ringi mundu wa Ngai ndirenda kurikia ndumiriri ino kethomeka mwiso haha muhanyukagira gwika uru mukeheka kuraga andu aria matari na mahitia muyuhaga gwiciria o kugera ngero na kuria mwagerera mugatiga mwananga na mwatharia na mugatharia ni ndiuga he nyumba mamore ndiuga kwena maundu mamore nikiuga turathoma na kiugo kia Ngai tondu guku mutirumboyanagia na maundu ma thayo ona kana mukarumirira njira cia waragania ninge murugamagirira njira cia ungumania na gutire mundu iguaga ari na thayo acigirira corruption Kenya tiwe gitongoretie na gutire mundu iguaga ari na thayo agerera njira icio riu ri kituriki na kiugo giki ndugithomere Isaia 59 kurutia muhari wa 10 Isaia 59 kuma muhari wa 10 ikauga nyambiria muhari wa 3 kuma muhari wa 3 ikauga atiriri ati nigukorwo moko manyu nimaitithitie thakame nyingi ciara cianyu ikagera ngero nyingi tunywa twanyu tukaria maheni maingi na nime cianyu nacio ikaria waganu muingi mwatwarana igoti-ini kare tuthomagira no ho guthomaga turacokera tuthomere muhari wa 10 ukauga atiriri ati tuthiaga tukihambataga ta itumumu tugagithie tukihingagwo muthenya barigici o tari utuku ona kana ta andu marathiira kundu kuri nduma o ta yakwa aria akuo. That's dangerous. Kiugo kiu ngenda methomere riu ri kiariria ndungata cia Ngai na Isaia 56 kuritia muhari wa 10 Isaia 56 kiu kiugo kia ndungata cia Ngai Isaia ndio mwe wao naigua ndirehera riu na we guthomera Isaia 56 itathomera hau Isaia 56 kuritia muhari wa 10 kuma muhari wa 10 Dr. Garoya tondu Ngai aroiga atiri atongoria a Israeli aria magereirwo ni gukania andu ni itumumu ni andu matari na ugi ona atia othe no ta ngui iria itakugaga mendete o gukoma marotage makingorotaga ni ngui ngoroki itare kindu kingiihonia arithi nao matire na ugi ona atia mundu arathie na njira yake agecaririe indo cia kwiguna nacio maikaraga makiranaga ukai tunywe ndibei turio rucio rugakorwo ri rwega gukira umuthi ni ndirathoma tokoraga ritiriri dahu umire ko kanitha-ini wa Ngai na dahu umite ko bururi witu na kiu athomera Pastor Garoya ni ndina kwira thomera hunjia aya ni ndi mutungatiri ni uguthomagira no ni ndaigwa watwita ngui ngoroko ni ciugo cia kirikaniro ni wehia wao watwita ngui ngoroki ni maandiko mauga pole sana oga ni twendete kunyua na mwiranaga ukai tunywe ndibei turio ukai tunywe umuthi turio rucio ni rwega ukira umuthi no thahu aingirire Dr. Garoya na Apostle Garoya
from Kingdom Seekers na hujia kou na aria tuhunjagia hiti nera hujia yangi no igwa ndauga tungatiri matongoretio nini Biblia yuga ni atumumu nego ne ngui itakogaga ne ngui ngoroku ne ngui ciendete kuria the mighty appetite tatuthomere na githungu turikie kiugo giki na ndiko hujia ringi no nie no kuhoya ngohoya Isaiah 56 kuma muhari wa 10 ni ora kidogo Isaiah 56:10 kethome na githungu Isaiah 56:10 ikuga atiriri ati his watchmen are blind they are all ignorant they are all dumb dogs they cannot bark sleeping lying down loving to slumber yes they are greedy dogs which never have enough and they are shepherds who cannot understand they all look to their own way everyone for his own gain for his own territory come on one says I will bring wine and we will fill ourselves with the intoxicating drink tomorrow will be as today and much more abundant ona manyua rucio no maganyua wakajua kangi nikirona hujia maratiga makauga makabi kuhujia kihujio giki makauga kanini tikor okay no Paulo auga gohoro wa thabibũ cia muhihano no ina turenda kunywa ni ya murugano nikaigua nginya mundu akauga ya mwana ndigaitwo kwina eno na Biblia uga not Biblia nego ekatoa let's pray and finish na ni gwenda tutungane rucio kanitha-ini ene na tutire na uru nego Biblia uga mendete kwaria waganu mendete kuria muno mendete toro na namba hiyo ingine makaira Biblia uga rucio ni rwega gukira umuthi anyuaga makera na rucio ni rwega gukira umuthi wow turinga kanyamu gaka nao Ngai witu atuiguire tha amen environment igakiingira tuhoe ai gaturume ka uthingu muthamaki wa riri wa guteo na gwekerirwo na kwambarario na kunenehio muthamaki wa thamaki ndaguthaitha ni tondu wa thahu uria wingirite bururi witu ndaguthaitha ni tondu wa tabu ni tondu wa mugiro Jehova no atware thiini wa ibuku ria Isaia twaitithirie thakame tari na mehia moko maitu makionoha na makiuraga Jehova ni micitu ikiaria waganu ikiaria rongo gaturume ka uthingu igwatha ni tondu wa mwiri wa Kristo mwathani ni tuoka ta kanitha wa Nineve makirira umarekere Ngai ni twarira na twagucakaira utuiguire tha eheria thahu thiini wa bururi witu eheria thahu kwi mutongoria wa bururi eheria thahu kuri atongoria county eheria thahu kuri atongoria borithi mwathani eheria thahu Jehova kuri atongoria dini thiini wa ritwa ria Jesu bururi witu rikite ihoru bururi witu gathaha bururi witu kaingira keha bururi witu kaga maciaro bururi witu kaga kirigiriro bururi witu konaniririo bururi wa Afrika Jehova ni tondu wa roho uyu guthamaka kudifaro kwa kigongona ni kuo gutumite tuikare na ruo na kiha na maithori mwathani Jehova igwatha no tuhonie ni tondu ni wagiriire Jehova ndire na mangiuga Jehova no ni ndaguthaitha tukinyeria tha ciaku forgive our iniquity forgive our transgression forgive our sin in the mighty name of Jesus. We give you glory, we give you praise, we give you adoration. Have mercy on aria maumagaria nja wa bururi watwira tuihuritwo ni mighty appetite tutiwe gukugatua na ugwati mahoya ni mathirire kiriro ni kiagira nyumba-ini ya Ngai gucakaya na kuomboreza Jehova igwatha no honie bururi witu ni tondu ni wagirire ririkana ndungata ciaku mwathani ni getha igie na mugambo iguru ria bururi uyu thiini wa ritwa riaku Ngai ni twanyiha na twahera thiini wa ritwa ria Ngai ithe Ngai Murio na roho mutheru nikio twahoya amen na twacokia ngatho amen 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 tukionane rucio murori tukionane kuria Kingdom Seekers muthenya wa rucio I'll be there na yota kahota gukorwo gitu join I mean nito wako live so if you're very far tareme diaspora ni tugashare link group-ini itu ya Prayer Warriors twakaribisha nginya tungatiri othe aini ahoi nego apostles yes all the powers tutongane thiini wa ritwa ria Jesu kujeni tonire tana ria Ngai nego
na Ngai witũ akĩmarathi. Amen. Ithuĩ tũtiga maita appetite. Acha. Tũrenda kũrega roho ũcio kuma mũthenya wa rũciũ. Ngai atwehererie maita appetite. Na atwehererie gũkũ kunda tũgakiuga rũciũ nĩ kwega gũkĩra ũmũthĩ. Nĩguo. Ngai witũ atũiguĩre. Amen. Amen. Reke ngũrekererie tondũ nĩ njũĩ handũ gũthiaga. Ugira mwĩroreri ũhoro. Ngai witũ aromũrathima na mwĩke maũndũ mega. Reke tũtuĩke matigari mahinda rĩrĩ rĩa mũico. Ngai akĩra Elijah, towe mũtheru wiko tigarĩte nĩ kũrĩ angĩ matigarĩte matarĩ marethahia. Korwo ũrĩ amwe acio matarĩ marethahia. Na tondũ ngwĩraga mũndũ wa Ngai ndũkanamenwo nĩ andũ emene, ndũkanarumwo nĩ andũ erume, ndũkanatio nĩ andũ ete, na ndũkananyararwo nĩ andũ enyarare. We wa bata mũno maitho-inĩ ma Ngai. Ngai witũ akũrathime agwĩke maũndũ mega. Ũngĩenda kũmenya harĩa ũgatũkora mũthenya wa rũciũ, no ũnginyĩre na namba yakwa nĩ 0710 180 200. Namba ya secretary witũ nĩ 0799 04 06 31. Na nĩ njũĩ Ngai witũ nĩ agũkũrathima. He mũndũ ũranjĩra kwĩna Ngaruya ingĩ, ũngĩenda kũngora thĩinĩ wa YouTube yakwa nĩ Apostle Ngaruya, wandĩka tu Apostle Ngaruya, nake Ngai witũ ndagũkũrathima na gwĩka maũndũ mega. Mũraria ũtukũ wa kĩrathimo, ndaria kĩrathimo ũtukũ wa nduma. Ngai ndagĩkorwo hamwe na inyuĩ. Tũgĩtũngana rũciũ, Ngai aramũikaria na mũgitĩre. Moya Ngai arokũrathima na studio yaku. Thank you so much. Gũkũ nĩ platform nĩ gwaku. Amen. Wĩna ũigĩrĩrĩki na wĩna watho wa gwaku. Ũngĩtwĩra tũtiraroka, ndũngĩnyona haha. No kuga Ngai akũrathime. Amen. Nĩ harĩa tũtirithanĩtie nawe. Nĩguo. Andũ aya Ngai ndakĩmarathime. Nĩguo. Na meke maũndũ mega. Amen. Amen. Nĩtũmwendete mũno. Tucemanie rũciũ gũmũtigana kambuni ya Pecheta Properties Limited. Have a good night. God bless you. Tucemanie rũciũ 2 to 4. No ũgĩũkĩte nĩ ũthome service. Rũciũ ngakorwo kuo nani. So we love you so much. Tuonane mũthenya wa rũciũ. Bye. Gwa kahinda karaya, andũ aitũ mangĩendire kũgũra mĩgũnda magũraga Kiambu, Machakos, Nakuru, Murang'a na kũrĩa kũngĩ. Ũndũ ũcio nĩ ũcenjetie rĩu tondũ kambuni ya Pecheta Properties nĩ yũkĩte na ĩgakũrora we ũrenda kũigithia mwena wa gĩcũa-inĩ. Broti iria ihutĩtie Indian Ocean mwena wa North Coast. Broti ũngĩaka mũciĩ wa gũikara, hoteli, Airbnb ona kana weterere ũkendia na thogora wa igũrũ makĩria. Pecheta Properties rĩu makũreheire Sultan Gardens Kikambala, kaunti-inĩ ya Kilifi. Kilomita 2 tu kuma Mombasa Malindi Highway na kilomita 10 kuma tauni-inĩ ya Mtwapa. Ta imagine wĩna deposit ya ngiri 300,000 300,000 no wĩgwatĩre broti gũkũ ĩrigainie na estate ya Sultan Palace, Sun and Sand Hotel na mahoteli manene mena gatũ. Broti ici irendio thogora mũbacĩrĩre wa 3 million na andũ 10 a mbere kũgũra mekwenderio na 2.9 million. Hũra thimũ waranĩrie na Madam Phyllis kũhĩtũkĩra 0725 342 987. Pecheta Properties. Unlock the door to your dreamland.